Praise the name of the Lord. Na unajua watu hawatakukwaza mahali watajua hapana uchungu. Watu watakukwaza mahali wanajua hapo ndipo watasikia uchungu. Because if they cannot access your spiritual capacity, they can access your character. Praise the name of the Lord. Wakijua hawawezi kuharibia Bishop Ben jina huyu, wanatafuta character assassination yake. Wana assassinate character yake kwa sababu inakaa ni kama pigieni karibu wa Kindukulu. Yes. Oh yeah. Praise the name of the Lord. Ni nini mnacheka? Ni kajina kake kampya. Praise the name of the Lord. This man Jesus, in the book of Philippians 2 verse 8. Philippians chapter 2 verse 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. And being found in fashion as a man, he humbled humility. Online. Jesus was humble. His humility was one strength in his character. Praise the name of the Lord. Na wacha niwaambie, kuna mtu hapendewi humility yake. Praise the name of the Lord. There is one thing I normally say in this church. I am a bishop who will go the lowest when it comes to my congregation. Nidi muhujia ulia utokaga the moon of Bishop Ben ni todo wa mushirika wakwa nino nyigire irima. And when you show your humility, it exposes the proud. Praise the name of the Lord. Atiketi nituruga magana wetu gathe koguo. Nikuri hado ugithoma na mutikona na mundu ucio. So when you become so humble, the reason into why Jesus ajirie gutindikwo na akiajia komenwo ni level yake ya kwenyihia makeje kuga uyu ni muthamaki wa Yahudi. No kite nigetha afundithia andu ingi uyu uhoro wa uthamaki ucio. Wow. It is humility. Gutire handu atange atonyire, gutire mundu atange ateithirie. Jesu ni etagwo ni mundu wina thina, akerwo Jesu muru wa Daudi ndaguthaitha onjiguire tha. Arutwo makera mundu kirawe, mundu ucio akoiga nie no ngwanirira. Jesu akoiga ni hari mundu wanjita. Akerwo ni kionje ki haria na ona gitionaga, akoiga reke ithio. Humility. Praise the name of the Lord. If we want agikona tukwenda unene witu umire na woneke, let us humble before the Lord. In the eyes of people, tondu kaige andu magera mogoko access magwita mwitei. Are we together? But before the Lord, remain a humble person. The Bible says ona Jesu mutharafaine oguo akuire mwenyihia. And that is where we see it is not the nails that hold Jesus on the cross, it was love. Mwana wari no thamaki ithe gutire kindu atari na akageria ginya kumwira ndaguthaitha korwo kwahoteka jehereria gikombe giki kiri mbere yakwa kia maithori. Akerwo no, that was your destiny. Praise the name of the Lord. The destiny na ndangibishana na ithe no amuteithie. Akauga if this is my destiny,
let me hold here through my humility. Na kwenyihia gwake agaikara mutharabaini agakiriria hau ni tondu ni amenyaga kwenyihia gwake nikuo uhonokio waku. Praise the name of the Lord. That is a character that defines Jesus as a strong man in this world. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio ilimsaidia kupitia hapa. Nitwenyihia hii. Nitokota gutwikania guku. Jesu autaka gutwikania guku ni kwenyihia. Praise the name of the Lord. Akora mutumia wa ndigwa akamwariria wega. Akora muthini agatiga ni ateithia. Akora githima-ini kia Bethsaida mundu ikarite hau. Akamuria mundu ni ukwenda kuhona niona kuma ria ndokira haha andu itu matini ndikoragwo nao no aria marahona tondu andu ao mea. Akamuri ndienda maundu macio maingi ndakuri ni ukwenda kuhona. Akamura ni kwenda. Akamura riu ri ni tondu ni ndoka we ona ndukuingira githima-ini rugama witware. Praise the name of the Lord. Humility. Praise the name of the Lord. Humility. Thiaga karevokado aya. Andu aya newa aya. No maguturie. Aya. Praise the name of the Lord. Niona ndiramenya gondu umwe ona kungithie ona kungithie ure marendaga. He undu umwe ndiramenyaga. Andu aria ndanahutia ngoro ciao matingendiga. Praise the name of the Lord. Andu aria ndanahutia ngoro ciao matingendiga haha. Praise the name of the Lord. Ndiramenya wona ingiaga andu ingi guka wa ngita gukori oge wa Kamau na muiritu uyu turateithirie oro riu uyu ni ndiramenyaga kuri andu matangindiga ni tondu riri aria angi makiona Jesu munene aria angi makiona Jesu wa kwiyambararia aria angi makiona Jesu mutongoria wa Yahudi ni kuri andu moigaga ucio muracambia anahonia ucio muracambia anajigwira tha ucio muracambia ananyita guoko ucio muraiga ni muthamaki wa Yahudi ni okiria kinjira ndugame na nditware ona mungiaria ciake nie njui Jesu anahutia ngoro yakwa nie ni njui ni kuri ngoro na ndahutia ni kuri mundu ndanekira mwihoko ni kuri mundu wa ndigwa ndananyitirira and I know one day Jesus will vindicate us. I knew. Praise the name of the Lord. I knew it. Praise the name of the Lord. I knew it. Praise the name of the Lord. Jesu ni amenyaga ona thi othe ingendaga ni kuri gitumumu kingiuga niwe wahingurire maitho ni kuri kionja kingiuga niwe wanjirire njoe kibari nditware ni kuri mundu ukiuga ni muthuri ucio niwe wokire akingora riria ndatharagia kinjira ndikoragwo njukire nditurire muoyo na akigiria andu kunjuraga because of his level of humility. Praise the name of the Lord. Because of his level of humility. Jesu kwenyihia gwake nikuo kwa muigire ari mundu wa bata guku muuro wa riwa ona nginya riria mamuragire maugaga atiriri we kwanja riria gwatumanire muthigari umwe akiuria atiriri we kari utuoraga akiuga niki we rona ni gwatuka we akirwo ni mago ugaga ni mwana wa Ngai anga we ni mawe kwanja muthigari umwe wathia kumutheca mbaru uguo. Jesu wenyihia wake wenyihia wa Kristo wambire kuhonia mundu uria wa muthecaga athire gutheca mbaru ciake thakame na mae ciaitĩka ciambire kuhonia mundu uria wa muthecaga. Let me tell you ona riria watindĩkwo biũ ndukana matuĩkĩre mundu mũru angĩkorwo thakame yaku no ĩmahonie reke mahonie ona magĩkaga ũru tondu we mũtugo waku ti gũthũka mũtugo waku nĩ kwagĩra ona riria kũrathũkwo. Ucio no wameraga we anga we ni ndakihona we ndatheca mundu ucio ndahona. Praise the name of the Lord. Matuikagirega na muthenya umwe no makaga uyu mutu si mbaya uyu mundu ti muru uyu mundu ni mundu mwega muno. Praise the name of the Lord. Uyu mundu akoragwo ari mundu mwega. And that is how Jesus survived in this world, with humility. Praise the name of the Lord. Ninajaribu kuharakisha kwa sababu nataka niguze nyingi kidogo kabla masaa yetu yaishe. In the book of Philippians, hiyo nimewasomea. Nataka
Tusome Matthew 14. Mathayo 14. Mstari wa 14. Sikiliza hapa maandiko vile anasema. Yesu akatoka, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. And Jesus went forth and saw a great multitude, and he was moved with compassion towards them, and he healed the sick. Praise the name of the Lord. Another character that defined Jesus, this man Jesus, as the Son of God, it was compassion. Jesu maandiko marauga ati nake akiuma akiruthiria kiona kirindi kia andu nake akimaiguira tha. If as a servant of God and as a Christian you are not propelled by compassion, agikorwo we nduonaga mundu wina thina ukarira no kaigua kieha, agikorwo we nduri wona mundu wina thina ukeririria no kauga atiriri manini ndaigua tha, na rikorwo ndi na hinya kana ndi no hoti ndeithie mundu uyu, na kana gakorwo naguo kaiga atiriri ndiri no hoti munene no uria njikaire, reke njiguire mundu uyu tha. Compassion, having compassion to others. You have the character of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Na compassion haipendwi sana. Tondu riu wewe Jesu ri wakihonia mundu ra tutendaga uhonie gicagi giki. Wewe Jesu ri we no akwira utwire tutige kuraga mutumia na niguo tukwendaga gwika ithu tukiri andu na twendaga tuigue wega riria turoraga. Wewe Jesu uratukania niki? Urahonokia Zakayo niki? Na tukwendaga gicagi giki aikare ekimene nigetha tuona wakuonagiriria kara. Compassion ndiri andu aingi no riria ukamigia mundu ni ahota gutuikania. It is the best feeling that you can have in your body. Compassion. I don't know kana no ni hii Bishop Ben jiguaga wega riria ndona mundu agiteithika. Jesu aiguaga wega riria ona mundu ahona, aiguaga wega riria ona mundu etwara, aiguaga wega riria ona gitumumu ni kiahona, ona riria oragia hinya wakwa tone ndaigua ndahutio guo hinya wa nyuma ri agaruruka akorire mutumia oraina inake mwira horera witikio waku no wakuhonia. His happiness was seeing other people in good welfare. Praise the name of the Lord. Kama wa Kristo, je, tabia yetu ni ipi tunapopata watu ambao wanasumbuka? Tabia yetu ni ipi wakati tunaona watu wengine wakiteseka? Are you moved by compassion? Praise the name of the Lord. Are you moved by compassion? Siku moja nilikuwa natoka Nyahururu. Tukiwa tumefika pale ukipita Karunga, kuna kasenta kanaitwa Karunga. Tukaona ilikuwa usiku. Tukaona mtu wa pikipiki ameanguka na ameumia vibaya. Mimi nikaambia mwenye tulikuwa na yeye, huyu mtu ni kuanguka ameanguka na ameumia vibaya, hawezi kusimamisha pikipiki. Akaniambia nitothie wewe Bishop, nitothie. Ogwo ni wamekorete ga mundu tokohorwo haha. Urenda tuhorwo we tai wana warugama okuona andu mauma guku mahutini. Ngimwira no. Jesus is the character of compassion. And if I'm born again, na vare no ina ngari, uwona ngari zira hetoka zitikona tukihorwo na cio ikirugame, ngimwira ni tume na kwira ria tumire mundu ucio agwite na nduthi kuguru gukagaruruko, ngimwira riu ine tungiatiga mundu uyu haha na no kumuoya twamuoya tumucokie thibitari Karau. Praise the name of the Lord. Ngimwira tindikaga tuthiga gatuige haria tumuonie ndukaini, agitwira jigira iharia mundu ucio ni ndimuwi. Ngimwira sometimes in compassion you can even risk. Tondu mundu ucio tungiamutiga hau farari angiateithio no na nona kuguru ni kuniku. Ngimwira God cannot send you where there is trouble, and he wants you to do and do compassion. Sometimes let us be moved by compassion. When you are moved by compassion,
ndũngĩtĩkĩra gũtihia ngoro ya mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ũramũiguĩra tha. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna compassion magi ndũngĩcambia mũndũ kana ũmũigĩrĩre kĩgenyo ũkenie ngoro yaku, ngoro ya mũndũ ũcio tigwo ĩthĩ. Sometimes compassion nĩwe giragia tũkinyie maũndũ harĩa mangĩkinya mathũke. Praise the name of the Lord. Iguanagĩrai tha, endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kũranagiai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, mwĩmenyereire. Tarĩ mũtumia ũrĩa ndĩramuona harĩa agakena on Sunday, arĩ haha akĩrĩra ndarĩ nginya mbia cia ndawa, na gĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩmwe atĩ ndiũkĩte fellowship tondũ ndirĩ ndawa. Ini ũmũthĩ harĩa aikaire thĩ tawe agĩthikĩrĩria kiugo tawe, because compassion happened here. There is power in compassion. Na nikio niĩ ndĩmũbundithagia ũndũ ũmwe, niĩ ona mũtikahane na mũtigatũkie mĩtugo yakwa, inyuĩ thikagĩrĩria ũrĩa ndĩrauga. Praise the name of the Lord. Inyuĩ thikagĩrĩria ũrĩa ndĩroiga, mũiguanagĩre tha, mũkũranagie na mũikaranagie na wendo, mũtigathikĩrĩria Reverend Joy aroiga werekeia hũrana na mboza cia Kereza. Eri rĩu twĩna Karaiku master ũngĩ. Praise the name of the Lord. Compassion. Uwe nawaambia ndimwiraga ndidage mwira gũkũ nĩngenagio nĩ Mama Ken ũyũ wa Mr. Charles. Mũtumia ũyũ thiaga hake nduka-inĩ, niĩ ona no ngĩmũria ona ingĩrĩa irio cia ciringi 200 ndĩmũtigagĩra ngiri, tondũ wĩikarĩte harĩa hake wona kwaingĩra gĩtumumu na kana gakĩo magaikara thĩ, wewe bishop ũrarĩa gĩtheri ũkona we amekĩrĩra ngima na nyama. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩmũria rĩu ma wamwĩkĩrĩra ngima na nyama, ithe ti mbeca iria mauma kũrogota na gakombe ũguo manina? Akiuga sa bishop, icio ti kũmeneria ndĩmendagĩria nĩ kũmahenjekaga atĩa? Ngĩona mũkawa ũcio wĩna gĩtheri, wĩna matumbo, wĩna nyeni, no athura kũmahe the best, because compassion will always bring out the best from you. Praise the name of the Lord. Nĩ gũkũ ikũmbĩ rĩrĩ haha rĩgiaga andũ gũkũ ikũmbĩ rĩrĩ, ndaugire tondũ nĩ heanaga mũtu, ndikũheana tu mũtu tondũ nĩ ndĩraheana, na ngiuga I'll give out the quality, nĩkĩo heanaga kabagara na wĩ goro, but ngiuga atĩrĩrĩ, let me give out the best so that my heart will be satisfied. Mũtu ona rĩngĩ ona gwitũ tũtirĩaga ũcio, no ngauga reke mũndũ ũcio arĩ ũguo, nĩgetha akauga onake athiĩ akauga na nĩ makanitha ĩyo niĩ na ndiĩ ndaruga kabagara na nĩko ndaheo. You give out the best, become the best, and it is only compassion that can push the best out of you. It is only compassion. Rĩrĩa ũkona ũkĩiguĩra mũndũ tha na mũticiaranĩirwo, rĩrĩa ũkona ũgĩteithia ciana, niĩ gwitũ nĩ ndĩ ciana na itirĩ nginya bithi,